Tucemanĩtie na Agnes Njeri Kibe ceceni-inĩ ĩno ya kũrũmbũiya ciana iria cirĩ na wathe agĩcimoya ciĩga ĩno arĩ ĩmwe ya njĩra iria ciana ici citungatagwo nayo nĩguo cihũthĩrio mũtũrĩre. Nĩkĩo ndathomire ABA, that is Applied Behavior Analysis, nĩgetha ndaikarania nawe rĩ kana ndainteract nawe nĩngũmenya thĩna waku nĩkĩ na kũrĩa ngwambia, nĩgetha ona thaa ũra apply pressure nĩ ũkũmenya ũra apply pressure igana atĩa kwĩ mwana ti ũngĩ apply kwĩ mũndũ mũnene. And that's nĩkĩo ũkoraga sometimes ciana ici nĩ irarĩra tondũ matimenyerete. Rĩngĩ mũndũ mwana ũcio arathiĩ therapy akathia kahutahutio ndagĩka 2-3 but tikuga atĩ o ũrĩa ũreka mwana therapy maita mingĩ nĩguo ekũ-improve. Nĩ wĩra ũbataraga gwĩkwo na ũtaaramu ta ũrĩa Njeri aratarĩria tondũ o ibata rĩa mwana nĩ ngũrani na rĩa ũrĩa ũngĩ. Mwana ũcio nĩ wonaga nĩ araita rũta, so all what we do kana ũrĩa niĩ njĩkaga nĩ kũgeria kũmwĩka therapy ya kanua twara twaku kana moko maku in between the haha kanua-inĩ ũgatwara na igũrũ ũguo nĩgetha hote kũgĩa na strengthen muscles ici cia haha iromo-inĩ, na the other one gũkũ ngingo-inĩ rĩ haha gatagatĩ wa ngingo na kĩrĩ nĩgetha ahote kũmeria, ũguo nĩ kũmũteithia gũcwara kĩrĩa gĩothe ũramũhe. The other one nĩ kũgeria straighten moko magũrũ angĩkorwo nĩ manyitanĩte, ukamba ukamwĩka therapy nĩyo dipendaga na pressure ĩrĩa ũrahũthĩra. The other thing when it comes to the abdomen nĩ ũbambaga kũrora kana nĩ joint ciĩna thĩna kana nĩ kũrĩa makinya kana nĩ gũkũ joint-inĩ, tondũ ciana nyingĩ citaikaraga thĩ ciĩna drop waist rĩ, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ mwana ũcio ndangĩikaria thĩ, wamũikaria thĩ akagoana, no mũnyitĩrĩire haha waist ũgerie kũmũhe balance. Kumana na ũritũ ũrĩa ũkoragwo ho kũrera mwana ũrĩ na wathe, Njeri arauga rĩmwe aciari nĩ mamayagĩrĩria kũhĩmbĩria ikinya rĩa gwethera ciana ciao ũteithio ũrĩa cirabatara. Lack of information na gũkorwo matarĩ aware na denial into denial, ũgakora mũndũ nĩ ndetĩkĩrĩte ndaretĩkia that is how he or she is. Arafu the resources ũgakora mũndũ ũcio ndarĩ na ũhoti. Ũgakora mũndũ ũcio rĩ nĩ aretigĩra discriminate tondũ mwana waku hana ũũ, yani nĩ makaga kwĩyumĩria, makorwo into self denial, lack of resources, makaga ũteithio, arafu ũgacoka ũkakora the society wametengwa. Ona mũciari ona ingĩgeria kũmwerethera nĩ makoragwo makarigwo what are you saying, no after kũmwerethera na kũmũmake understand na kũmũdemonstrate mwana ũyũ agĩrĩirwo nĩ gũikara ũguo tũnyitane moko tũteithie mwana ũrĩkũ, na ngamwĩassure next time woka kana hĩndĩ ĩrĩa gwĩka ũũ nĩguo wagĩrĩirwo nĩ gwĩka wathiĩ na mwana ũyũ rĩrĩa cukuru ciahingwo, nĩgetha kana rĩrĩa wathiĩ nake mũciĩ after therapy, na kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tuonete tofauti. Nĩ aroria mũingĩ ũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũteithĩrĩria kũnina mũthutũkanio wa andũ arĩa marĩ na wathe nĩgetha makahũthĩrwo gwetha ũteithio. Advice yakwa kwĩ mũciari wĩna mwana wĩna any challenge, cause ndingĩmĩta nĩ problem, it's a challenge, na ũrĩa ingĩmera nĩ matigakue ngoro to me wika, they are not the first and they are not the last. The other thing wakorwo wĩna ka issue, cause atumia aingĩ nĩo mageragia na maũndũ mago no gũkĩra athuri, mũndũ akageria kwaria na mũndũ, ũteithio wa mũtumia nĩ mũtumia ũrĩa ũngĩ, na the moment meitũrũra kana metha andũ ta ithuĩ tũkanyitana moko na tũkahota gũteithania. Ũyũ nĩ wĩra arutaga atarĩ na irĩhi na gĩkeno gĩake nĩ kuona ciana cirĩ na wathe cikĩrũgamĩrĩra o ta andũ arĩa angĩ. Nĩ njega, nĩ heaga morale ya kũruta wĩra. Kĩrĩa gĩtũmaga njiganĩre nĩ kuona mwana ũcio rĩ nĩ ongerera ka milestone. Okorwo rĩngĩ ndegũikaraga thĩ nĩ aikara, okorwo nĩ egũitaga rũtha nĩ atiga, okorwo ndekũaragia nĩ anjia kwaria. Mwana ũcio nĩ atuĩka njovio, nĩ atuma kĩrathi kĩa gũkorwo dull nĩ ingĩra kĩrathi kĩngĩ kĩa gũkorwo njovio. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Agnes Njeri Kibe, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.